Itanya rĩa thirikari nene rĩa gũkinyaniria motungata matiganĩte kũhĩtũkĩra mitambo ya kĩrĩu nĩ hũrĩtwo njeki ũmũthĩ Ministry ya Ũrĩmi ĩgĩkanĩrĩra ngirimiti na anyiti itemi matiganĩte itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi na gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na bũthi wa irio. Akĩaria hĩndĩ ya gwĩkanĩrĩra ngirimiti ĩno, Minister wa Ũrĩmi Linturi nĩ ugĩte Kenya nĩ gũkorwo ĩkĩgunĩka na mũigana wa ciringi mirioni 648,960 kuma bũrũri-inĩ wa Sweden iria ikũhũthĩka gũkinyanĩria mutambo wa kĩrĩu wa ũrĩmi wa KIAMIS na ũrĩa ũgũteithĩrĩria kwandĩkithia arĩmi matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũmenya mũigana wa mũgũnda ũrĩa ũrahũthĩka ũrĩmi-inĩ hamwe na gũteithĩrĩria arĩmi kwendia magetha mao thoko-inĩ itiganĩte. Ni data itaweza kutuwezesha sisi kama taifa kunjipanga vile tutaweza kukabiliana na janga la njaa, ukosefu wa chakula katika nchi yetu. Ni data tunataka sasa vile tutaiweka ili mkulima badala ya kusumbuka sana sababu hana habari, anaweza kuingia inaitwa mtandao, anaweza kubonyeza na anaweza kupata habari ile anayoitaka. Akĩaria hĩndĩ ya Unyitaniri ũyũ, abitha ũmwe kuma rũhonge-inĩ rwa kĩmabũrũri rwĩgiĩ irio na ũrĩmi nĩruo FAO nĩ ugĩte no rũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Ministry ya Ũrĩmi nĩguo kũgacĩrithia tabarĩra itiganĩte iria cikũguna mũrĩmi. We have been really implementing programs and the projects that aim to improve agriculture, of course production, productivity and also profitability, because it's so important for the farmers to really have an income that can contribute to improve their lives and their livelihoods. Hamwe na ũguo, barũthi wa Sweden gũkũ bũrũri-inĩ nĩ augĩte bũrũri ũcio ũkoretwo arĩ ũteithio mũnene gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩaka 60 na no gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Kenya nginyanagia rĩrĩa sekta ĩno ĩkagacĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Today is a part of bringing the Kenyan agriculture, the decision making, the support and the market to help them all, and most important, the farmer, the importance of transparent information. It will also help the government and the counties to assist the farmers, having the information at the table, knowing where to send extension officers, fertilizers, seeds, or whatever other veterinaries or whatever other help is needed to make the production more efficient.